no ni tondu ndia nyama ciuragira mieneo no guku tutiukite kuria nyama tukite gucarania na njorua imwe iria ikoretwo thiini wa waki wa manyumba. He's a contractor kana ni agukwa gitutariria na wadandukiru muno no ni mwaki wa nyumba, mucori wa nyumba na mwaki wa nyumba, na nigetha akorwo gitufundithia maundu matiganite amu the Design Key Builders Limited kambuni iria akirutaga wira thiini wayo o makoragwo magiaka manyumba guthondeka design thaka muno cia micorere ya nyumba ya kiriu, na nigetha tugikorwo tugithoma maundu maingi koguo korwo hamwe na ithuĩ na nigetha tugitwarane nawe tugithoma maundu maingi muno no wega ngwire kuringana na uthuthuria uria ugikoretwo ugikwo thiini wa bũrũri wa Kenya angikorwo kwina industry ironeka ihĩmbĩirio muno na gukorwo igikura ni waki wa manyumba. Oho ni tugukorwo tugikirora igitugi kimwe gia thirikari ya mutongoria wa bũrũri William Samoei Ruto horo wĩgiĩ affordable housing, na nigetha agituonie mutaratara ucio naguo uragithie atia. Ni tugukorwo tugithoma maundu maingi muno na uririkane ndereti ino iri rungu rwa ministry ya lands na urban development, na nikio twenda guthoma maundu maingi horo wĩgiĩ waki wa manyumba. Asante na karibu sana. Na leo tukinyitanira na njorua ino ya waki wa manyumba guku bũrũri-inĩ na kinyagia nja ya bũrũri-inĩ. Akijorua karibu sana na nitwekera kunyitwo geni. Thank you muno. Ndamu no ritito maritwa maku no ria mwekaga kinyagia wabici ndaka teno imwe na uriku na nigetha twambiririe direct gitu. Mwirori witu karibu sana. Maritwa maku ajitagwo Moses Njoroge na maritwa maku ajitagwo Moses Mwaura na ni director wa kambuni ino itagwo Design Key Builders na turuta wira wa gucora na gwaka. Tukoragwo twirokite ni haha Eastern Bypass Kamaki's building itagwo 3 unit complex, tukoragwo second floor na karibuni sana. Asante sana. Guku ni guthaka ndiraona indo ciothe ihana mwako ti kwaria ngofia to macini tungita tutu indo imwe iria turigago indo imwe ni tairiko no ngorore bitu waikara hau wicemba ni tondu tuguthagathagira na tugagucaria mundu uria wagiriire gukorwo gituthomithia ndereti ino neroka ihinda riria riagiriire muno riria mundu wothe arona hena bata wa gukorwo ena uikaro na kinyagia thirikari onayo yenyewe ndirona kwagiriire andu makorwo mena uikaro na ndiramenya maya mothe ni tugukorwo tugithoma. Karibu ringi na otogwa kigwa twina mundu gwitwo Moses Mwaura. Asante sana. Moses Mwaura akoretwo thiini wa waki wa manyumba kwa ihinda rigana atia? Moses Mwaura akoretwo industry ya miako riu kwi ihinda ria miaka 7 of practical experience ya miako. Miaka 7 ni mingi. Miaka mingi. Wetiretie hukokanire cigekoragwo kuo. Asante sana. Boga inyo mwakaga na mugacora tutaririe rutwire no gitwire keno niyo kothi wa thomeire na niyo weriragiria gwika ndwire mundu nekoraga enda ugatuika ndagitari no gigituika ringi murugi. Ni mwena uria ngoragwo wa miako ino ni undu ukoretwo passion by profession ukoretwo thiini wa miako. Njikite degree itagwo ya Bachelor of Science in Construction Management. Ni guthomera ukoro wa management ya miako. Ngacoka nga specialize na kitu gitagwo Design Construction Management. Manager nyumba mwena wa design. Architect acora nyumba, structural engineer acora wira kwa muno ukoragwo wakora kana kinyiti ikiro. Riu tugakorwo tukambuni tugakorwo twina andu metagwo architects, draftsmen, tugacora ni tucora architectural design, tugacora structural, tugeka measurement and preparation tondu twina specialists. We have architects, we have structural engineers, and we have conservators. Okay. Look at the gushora, tukashora nyumba yako kuma idea yako. Nyumba kwa tu ya terere. Ni mudo ndirenda 4-bedroom maisonette. Ndirenda nyumba ya 4-bedroom. Ndirenda sitting yako hani yo, ndirenda kitchen hani yo, ndirenda bedroom hani yo. So ubu nubo tukagushorera. Kuma utwagushorera ri tugashoka tukakuhe budget. Na to registered and licensed by the National Construction Authority. Riu ni tuguo tuthia tugakwakira kiria twacora kio tuthia tugekatia tondu kindu kiria our unique selling proposition ya tuli tukona kindu gitagwo keenness to detail. We are very keen to detail to implement kila kitu wengine. Asante, thank you muno. Nigo tutariria wega tutano kahau gukirio kuria umite na nigukira go no wega gwakirikana kuria umite nigetha wikirio horo-ini wigie gucora na guthondeka nyumba thaka muno teiria wakorwo watutuonia na ni njui no tuguthie na mbere na guciona
umete mwana uriko thini wa bũrũri wa Kenya? Niĩ nyumĩte mwena wa Nyandarua. Nyandarua county nĩkuo home county. Ngauma sub county ĩtagwo Kipipiri sub county. Ngauma location ĩtagwo Wanjohi location. Itũra rĩtagwo rĩa Gĩtei. So my original homeland nĩ Nyandarua. So Nairobi nĩ gũthũkũma mũciĩ nĩ Nyandarua. Nataka ciana dawa ciĩtũmaga. Ciĩtũmaga gwĩtũma. Nĩ kũrĩma kũrĩa tũrĩmĩte Nyandarua. Thoma ũrĩmi-inĩ mũndũ aingĩra kaũndũ kaingĩ kangĩrĩ. Kũringana na ũrĩa twarĩmaga ũka make sure hau hangĩ waingĩra industry-inĩ ũgakorwo nako nĩ ũrekĩra kĩo kĩrĩa wĩkagĩra mũgũnda. Nĩguo. Asanti sana. Ndaingira wabici ĩno kĩrĩa kĩngenirie nĩ kinyagia ũhoro wa rĩtwa rĩanyu na karogo kanyu gathaka mũno, The Design King Builders. Rĩtwa rĩu ũrĩrutĩte ha tondũ nĩ rĩtwa rĩna wĩigĩre rĩna ina mini ũrĩkwata kiugo thimũ ũrĩa thimũ yugaga na gĩthũngũ ĩna ina mini and outer. Yes. Rĩtwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ developaga rĩ. Yes. Wa mbere nĩ ndendete design mũno. Practically by dream kĩrĩa ndendaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ primary school kĩrĩa mũndũ angĩũririo ngĩũrio nyendaga gũtuĩka kĩndĩ na gũtuĩka architect. So ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ndendaga. No ndekora in the career ngĩkora in the same industry ngĩka construction, Bachelor of Science in Construction Management. So nĩ ndendete design mũno, even in my career nĩ ndendete design mũno. So even ngĩrĩkia campus maũndũ marĩa mothe nginya project ya ndekaga ciarĩ design-inĩ. So nĩ ndendete design mũno, ndoka in the industry ngĩkora ndĩraruta architectural consultancy firm so nĩ ndendete kĩndũ gĩtagwo design. So nĩ ndendaga atĩrĩrĩ kambuni yakwa ku unlock the design tondũ he kĩndũ gĩkoragwo gĩũkana design creativity. So I thought of a key to unlock the creativity in design, and that's where the name came. So we are looking to unlock the design creativity. How do you call design creativity? But it's a very beautiful name. Na thank you tondu gitumi gia guka ithu twethaga andu aria muno mararuta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere mena ũma na waragania nĩ tondũ ithuĩ tũrongoreirie gũtheremia mwĩroreri witũ, koguo tũragĩkorwo tũgĩkorwo nawe na nĩkĩo tũkĩrĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ ũtũbundithie ciũria tũgũkorwo nacio tũteithie gũkorwo tũgĩthererwo nĩ maũndũ. Mũndũ ũngĩ wĩ harĩa na nĩakinagĩria gũkorwo agĩaka, mũndũ wĩna mũgũnda ũngĩona ũtarĩ na ngũthoma kũti thaka mũno irĩ wabici-inĩ yaku ndagĩkĩona nĩ ma inyuĩ mwĩna harĩa mũrorete mwĩna kĩoneki. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma na nĩ wakorwo wanjĩra nĩ mũhetwo license nĩ National Construction Authority. Acio nĩa? National Construction Authority nĩ one of the regulatory authority ĩrĩa ĩregulataga mĩako thĩinĩ wa bũrũri. Na kũringana na bũrũri witũ nĩ ũrĩ watho, nĩ bũrũri ũtongoragio nĩ watho. Watho wa mĩako rĩ ũregulatagwo nĩ authority wĩtagwo National Construction Authority. Ndũngĩaka ũtarĩ na license ya kuma NCA. NCA rĩ ĩkũheaga license kũringana na capacity yaku. Ta mwaki nĩ ĩkoragwo na NCA category ya mbere, that is NCA 1 to NCA 8. Ukiambĩrĩria wĩra ũkorwo ũkĩambĩrĩria na NCA category 8. Category 8 nĩ mũndũ ũrambĩrĩria, so eka project overage around 10 million. Ndũgĩka project ĩkĩrĩtie milioni 10. Hena mũndũ ũngĩ NCA wauma hau ũka NCA 7. NCA 7 rĩ ĩkũheaga regulation atĩ no wĩkire project ya from 20 million and below. Oka NCA 6, 50 million and below, rĩu harĩ ithuĩ tũrĩrĩ tu NCA 5. NCA 5 rĩu tũgĩka project over value kuma 100 million and below. Yes. So nĩ category rĩu nĩ regulator mĩako ũngĩthiĩ site-inĩ ndwagĩrĩire gwaka ũtarĩ project itarĩ registered na NCA na ndwagĩrĩire gwaka ũtarĩ na registered contractor registered on NCA. So NCA nĩguo ũregistrwo no nginya ũkorwo na people mena qualification, mena degree ya mĩako, nĩ wabataire kuonania wĩna capacity ya gwaka in terms of atĩ wĩna andũ registered tondũ supervisor agĩrĩirwo kuwa registered na NCA. Mafundi okorwo nĩ mason, okorwo nĩ andũ ta carpenters, okorwo nĩ andũ ta steel fixers magĩrĩirwo mena kĩbandĩ kĩa NCA atĩ nĩ regulated means. So nĩguo ũke kũregistrwo no nginya wonania wĩna capacity
ya plan such a project. Perfect. Yes. Nikio okora karengi kuria ndo mwe mataina wigiriki kuria bo thoko nikiaga muguru kina na kwisi cio ni ora mathukagia thoko maraka kinya nyumba rimwe boka ne cia momoka na maundu macio mothe no ithuĩ nĩ tũrongoreria ũhoro wa gwaka nyũmba ĩrĩa ĩna wĩigĩrĩrĩki na rĩrĩa ndĩreka research yakwa nĩ ndĩronaga industry ĩno tondũ mwĩ thĩinĩ wa real estate nĩ ĩmwe ya iria irakũra mũno gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ nĩ environment twĩnayo njega ĩ nĩ ndĩmuonete bata wa manyũmba nĩ construct nĩ nyumũkire na design nyingĩ kana nĩ kĩĩ gĩtũmĩte gũkorwo na gũtherema kũu kwa manyũmba mũno kinya wathiĩ gĩcagi kanyũmba gathaka ũgakorwo na design bũrũri ũgĩkũra rĩ bũrũri wothe ũgĩkũra rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩonanagia ũkũrũ wa bũrũri nĩ development ya construction bũrũri nĩguo woneke nĩ ũrakoragwo gũkũra na construction tondũ andũ makoragwo mekĩte other form of investment so magakorwo the next thing we are looking is housing nĩkĩo ũkoraga bũrũri ũyũ atĩ ithuĩ bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũgĩkũra wĩna gĩkĩro kĩrĩa ũrakũra nakĩo nakĩo ũrakora rĩu andũ nĩ mahotete kũrora the other basic needs ya clothing magahota gũkorwo makĩrora basic need ya kũrĩa so the next thing they are looking for is housing tondũ is a basic need to have a shelter so nĩkĩo ũrakora bũrũri witũ kila mtu ni haraka. Yes. Kenya thirikari kona ni nauga ũhoro wĩgiĩ affordable housing naho. Affordable housing rĩ nĩ nyũmba cira mũndũ wothe wa gĩkĩro gĩothe no ahota gũkorwo akĩona nyũmba nĩ nyũmba ĩrĩa ĩhotaga gũkorwo ĩkĩhũthĩra material cia raithi ĩgakorwo ĩkĩhũthĩra material cia raithi but quality materials. So affordable housing nĩ nyũmba ĩngĩ-accommodate a family and within that is an affordable budget. Ciekuo na kwĩna different materials that iria cihũthĩkaga gwaka affordable thikũ ici nĩ ũrakora twĩna tarũ kwĩna mahiga ma raithi marĩa ũngĩona okorwo nĩ nyũmba ĩrĩa ũraka detail yayo mĩrango we have different values ya mĩrango kana cost ciacio ũgakora hena mũrango wa raithi ũngĩhota gwaka kĩ affordable so nĩ affordable nĩ nyũmba ĩngĩhota gũkorwo yakwo nĩ mũndũ wa gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre na hote gũkorwo na ũikaro na kabudget karĩa na rĩu tũtigũthiĩ raini ĩyo tũrenda ĩno ya rĩrĩ ya private housing tondũ yo kĩrĩ private contractor rĩu ĩrĩa thirikari ĩkĩmarute ũhoro wa thirikari no affordable housing tũrarĩrĩria gĩtũmi gĩa kũrehe ũhoro nĩ kuonania angĩkorwo thirikari onayo nĩ ĩrera andũ othe bata wa gũkorwo na ũikaro nĩ kuga there is so much need tũbatiĩ o mũndũ gũkorwo na ũikaro na nĩho rĩu tũragenda gũka nĩgetha tũmenye Moses Mwaũra o rĩngĩ ũrĩa ekaga na nĩuga wĩ mũcori na mwaki rĩu nĩ tũingĩre thĩinĩ wa iratũ ciaku nĩ atĩa rĩu gĩkaga haswa so generally kĩndũ kĩa mbere nĩguo twambĩrĩrie project no nginya tũkorwo twĩna customer tuge rĩu Muthoni nĩwe customer witũ so customer witũ kĩndũ kĩa mbere okaga agatwĩra atĩrĩrĩ ndĩna kĩroto gĩa gwaka nyũmba ya tũhũthĩre for example nyũmba ya bedroom inya na nyũmba ĩno yakwa rĩ ngwenda ũhe mawaitha wa mbere kwĩ mũndũ ũkoragwo ekĩte homework nĩ amenye nyũmba yake arenda ĩkorwo ĩna sitting ĩna open kitchen ĩna dining ĩkorwo ĩna pantry laundry some of those specific rooms that we have in our design no hi mũndũ ũngĩrũkaga rĩu tũrenda tuwe Muthoni ũtarĩ na idea Muthoni ũtarĩ na idea ũkagatwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gwaka 4 bedroom house no rĩu 4 bedroom house yakwa rĩ na more device hau nĩho tũkaga tũgakwĩra atĩrĩrĩ no tũkwa device nyũmba yaku rĩ gũka tũgatwĩra size ya plot yaku tondũ ũngĩkorwo na mũgũnda wa nuthu ĩka na hena mũndũ ũngĩ wĩna ka plot ka 40 by 80 nĩ wona icio igĩrĩ nĩ indo igĩrĩ tofauti so ũtwĩre nĩ ũgũtwĩra budget no ũtwĩre ũrenda budget ya within what limit tondũ nĩ cost is always directly proportional to the size ũgĩaka nyũmba yaku ya 10 bedroom mũndũ wake ya 3 bedroom you know those are different costs tondũ ũrĩa inene no ũkũhũthĩra thimiti mũingĩ no ũkũhũthĩra mũthanga mũingĩ no ũkũhũthĩra mabati maingĩ so ũtwĩre budget ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ what are the type of finishes ndĩrenda gwaka ndĩrenda gwaka premium medium finishes irathi cia nyũmba so watu rĩrĩa ũrenda rĩ kĩndũ kĩa mbere tũgakũdevelopera kĩndũ gĩtagwo draft layout plan layout plan draft nĩ tũgakuonia nyũmba yaku ĩkũbangĩka ũũ haha nĩho hena sitting dining ĩhana ũũ tũgacoka tũkagũcia na no kũnjĩra Muthoni nĩwe yambararĩtie mũno mbeca icio nacio tũtigwake no ihanyihia no nyihie size tondũ ta rĩu rĩ kĩndũ gĩtagwo size is relative Muthoni no akĩanjĩre atĩrĩrĩ enough bedroom
sitting yako ina vuri ndio kwa ya mita 20 no ngĩũkajire tete ka sitting ka mita cigana ithano you see size is relative ũgucio na effect tukwĩra atĩ the more nyũmba yaku sitting ĩno nĩ nene mũno no tũnyihanyihie kũringana na budget yaku no budget yaku nĩ nene no tũnyihanyihie sitting kũringana na ũrĩa ũkwe rĩu tũkadevelop layout plan tukakũria nyũmba yaku rĩa mwambaga kuma zero so to develop that layout plan kuma hau tukakudevelop kitu gitagwo 3D visual presentation tukakunia video presentation nyũmba yothe ũrihana tukamĩrĩkia rĩu kuma hau nyũmba yarĩka rĩ so ukamiona na ina visual presentation video presentation nyũmba yore nĩ yarĩke hana computer-inĩ computer-inĩ ukamiona kila kitu so twaiguithania ũguo nĩguo hana nĩguo tu develop our working drawings iria rĩu cigo present to the now the county government because we have the process of approval tuka develop working drawing now which are ready to be submitted now for approval at stage general ya gũcora twacora nĩguo tũkũruta rĩu drawing for submission for the approval tondũ ithuĩ tũtiakaga nyũmba ĩtarĩ approved tũtingĩtĩkĩra kũingĩra site twambĩrĩria gwaka nyũmba ĩtakinyĩtie ikĩro iria cigĩtwo nĩ thirikari so we have a regulatory process gwĩria atĩrĩrĩ institution iria twĩnacio cia thirikari nĩ cia kĩndũ gĩtagwo regulatory process mwako department ĩno ya mĩako kana mwena wa mĩako nĩ ũrĩ regulatory process no nginya ũkorwo nyũmba yaku ĩhĩtũkĩire ikĩro iria ibatiĩ cia approve. Asante. Yes. Thank you. Rĩu tũthiĩte wega na ũrĩa ũratarĩria ndĩrona rĩrĩ mogarũrũku makoretwo kuo tondũ tene ndonaga ingĩkĩingĩra wabici na ndona nyũmba hĩmbĩirie technology mũno na mwena wa wabici thaka mũno no ndonaga rĩrĩ tene thikũ icio cia mĩaka ĩyo ya tene waingĩra onagio kanyũmba tũigĩrĩirwo kũndũ no ndĩũkane ĩkanyũmba ũkarwenda teno ya ngoroba models are still there maybe mwena witũ tũtithondekagira andũ models kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte rĩ tũ-embrace technology ya ĩtagwo car design car design is computer aided design computer aided design so ithuĩ twĩkaga mostly visual design and visual presentation tũtithondekaga models no kũrĩ arĩa mathondekaga models are still there no rĩu ithuĩ tũti-specialize technology gĩcenjetie maũndũ anyway haya thank you nĩtweka maũndũ macio mothe na twathiĩ kinya gwa thirikari county ĩyo nĩ under county government approval kwĩthĩrĩre regulatory authorities cia approval nĩguo wambie gwaka wana ya mbere kwa county government for example tũraka Kiambu no nginya approverwo nĩ county government of Kiambu nĩwe gũkũ-approvera na nĩ ũkũbatara nĩguo approve wa mbere ũbataire gũkorwo wĩna drawing ciaku done by a licensed architect and a structural engineer so nĩ architectural for example you are taking a masonite ĩkorwo ĩna license of a registered architect and a structural engineer ĩgathiĩ kũrĩ county government of Kiambu nĩguo approve nĩ county government of Kiambu nĩ harĩ ikĩro iria yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyĩte he ikĩro cia design tondũ drawing itũ gĩkĩ ĩkoragwo within building code Kenya nĩ document ĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo building code that regulates the design ĩrĩa guide mũndũ in the design ũkamenya atĩrĩrĩ nyũmba yaku kuma bara rĩagĩrĩirwo gũtigia mita cigana kuma mwena dirisha nĩguo yume rũthingo nyagĩrĩirwo gũtigĩrwo mita cigana icio nĩ iria tũgaitagwo nĩ building nĩ tũrĩ document ĩtagwo building code ĩrĩa gaidaga mũcorere wa nyũmba okorwo nĩ septic nĩ ĩrĩ regulation iria iheanĩtwo nĩ kĩndũ building code so okorwo nĩ county government ya Kiambu wathiĩ kuo rĩ ndĩrahũthĩra for example nĩguo approverwo no nginya ũkorwo wĩna title deed tondũ rĩu nĩ Muthoni twakiuge ake nyũmba yake plot ya mũndũ so no nginya ũkorwo what is in the drawing na ĩkorwo ĩna title deed yaku no nginya ũkorwo ĩna document iria mostly ciĩtagio certificate of land clearance okorwo nĩ ũkinyĩte rates ciaku cia mũgũnda ũkorwo wĩna official search no to that 3 months no ũkorwo wĩna survey map ya kuonania that the plot really exists rĩu survey map iyo yumaga gwa Kenya Survey that's a county government approval ukaheo approval uka-approverwo nĩ physical planner the architectural drawing and the county engineer ka-approve na gwĩtagwo structural drawing wauma county government as the first regulatory authority nĩ kũrĩ regulatory authority ĩngĩ ĩtagwo NEMA National Environmental Management Authority NEMA rĩ
ha gufatara mundu witagwo environmental expert au kage kanya mu witagwo EIA environmental impact assessment and audit akona ni atiriri development ile urakari pali ya tirabine no igwa kwa ndo mayarago marketer o ine mamomore todo impact assessment na auditing ile yekirore nirona ni hali ya diekirore yageri nagire kunani yadore hali ura affected the natural environment urakarowe nikiato ndagado agera atako ari marina karwe bokondo yes eko na boko hakwe bene ya village market maza karwe bore mago karo na marwa ni ndo anema so development ita for example hide raka obore ndagwa ka club ile ko ino isire dogo kroke miaka for example residential ile kuli control development residential ukoneka hali orakari ni hageri ogone ne mekari bitikanyura ni uko affect the indigenous environment metile ya kemerera ni uko me affect maundu mari ya nemerora wauma koinema ubali kwe the last regulatory authority nema ya approve for apartment and commercial development no they approve residential development wauma koinema ni bodi ya kwe national construction authority niyo twakwira irregulator process ya gwaka akini makinyete ikiro architecture wekuo structural engineer project in QS ne registered license so iyo niyo process ya maro amaudu mashimboza ne makinyete ikiro mako license mao kasaiti yako maka inspect kanura hodera process ya agri ne wekireta hodi ne wekireta kifao ni rak as per the drawing kuma mako certificate of compliance lu iyo niyo process ya approval county government itakiabu na maboko tikiabu na irofi na maboko ne magwitagia license itago excavation license ngoya license yokieja na ngoya nyamwita ko hoarding license especially for Nairobi County so that's the required approval process getumine kengo yako rero tukana na shige hoarding re especially Nairobi ile ndio over populated hoarding ni mafati mali yawekiraga kana netire yawekiraga mwana netio na mafati iyo ndio hoarding yago ku make sure tayari ehetukirine message igari ngwari litigia affected ya media so niguo makuheaga license yo na magakuonia atiri washora drawing ukamesubmit nguo na nyetire donekera mafati makufara amekera within your plot iyo nekyo inotigana na county issue gitoni over populated ne fatara license yo okay ona ichi gine sifatara weke license weke hoarding but mostly for Nairobi you fatara that hoarding license asante watu tandia wega watu ali na muthingi wega fiu ritu twatigiore gukomenya riu mari amake na nicio iria tukire nacio na makiria kuri bebe contractor tadarira riri katikati ka contractor ri na design na niki kana contractor riri twinene contractor sorry na riri contractor na architect architect ni mushuru wa nyumba architect ni mushuru wa nyumba so ido tuneja toshikana igire tunakia architect na kila ya contractor mushuru wa nyumba riri architect mushuru wa nyumba akakuri nyumba yakwihana atia ikinyetie detail ciayo uria nyumba yakwika hano shunyo ya architect nake contractor ni mwaki wa nyumba riko iyo asante yes ushindwotira mwa haya ndio dariga ujerira ni 3 building itago the 3 unit complex doka wafishine ya design key builders doka de tamotheni represent ngorore bitu na direnda kwa kero nyumba dina mgoda wa 50 by 100 ndio ni wagwithia aigima ko nayo the 8th floor wa Kenya na direnda kwa kero nyumba no dire na idea na haha direnda kure kinya mbica ya ndithira reke gucera kundu kona kitchen iriganitie na kioro na hygiene tukira maundu mauduri riu ni no njere kumenya maundu macio nyambabia hariria ndamukiro thiini wa wabici yanyu kindu kia mbere ni kwamba gutwira nyumba iyo henda na specifications kitu kitao specifications kwa mundu kwenda ikoro for example ina city ganona dining ganona kitchen yogo ne closed can open ugatwira atiri deda guest bedroom area ile iko ina kioro kale itali so watira maundu macio ni ndio tokaga the next thing with an advice of how the design will look toka kwa advice sitting yako kwa ihaha kitchen yako ihaha dining ihaha so tuine icio ciothe toka kufagira and then ikorago ni tukora tukigaidwo ni kindu gitagwo building code niguo horo wa code ni wega maundu mariko maundu macio mothe so
nitoi ati kitchen yagiri kuligana na time. If your kitchen only go jira the bidde da mudu siti nyona genda ini yakwa. Kanje siti nda kwa na kitchen nyore or desired nyobere wine hiyo ndio tukuthira guide. So kona no hore bishare gya murata wako ajuke gwira dina kabisa hane no ndete twakyo. Okay, ni tuitagia ndo kitu gitagwo inspiration design. What inspired you? Wewe da nyumba yako ihane atia. Toro inge gushorera kinya ni nyendete riri. Nikyo tikyo wendete. So ungetoa inspiration nikyo tuthia nakyo thini wa mwako wako. So tuthia inspiration area winayo. Okay. Yes. Tegura ni tudirio horo bige interior na exterior rege no to introduce ra unoni to go kato ndo twende kulika thini wa carbon tumenye uria andu tu marketing ka tondu miakire ngo ya nyumba yako ni nyumba tani na wigire kinyi yako tari mithaka ndemi yako kinye mura na yakinya guthuika mumoka kana rege gugatuka maundu macio mothe no tondu twina kihonia ni njoni uko gitutariria na ndiragicire twambe tuikirie reke tuikirie tugicokererie twambiririe kuma hau tuthie na mbere titu. Mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Kwa majina naitwa Tina Kalanya. Hii shop imekuwa family visit tangu nikwe mtoi. Actually inherit from our great Buka Amos. Tulianza kama ka shop kadogo lakini tumeenda tukigrow. Challenges ziko hapa sana ni space. There is always a need for more space. Lakini nikinyakuwa 1.2M na Lotto leo, nitahakikisha nime-expand hii shop, nimeongeza groceries kwa sababu hapa kwetu farmers ni wengi sana. Nyakuwa mita na Lotto. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Usiwachwe nyuma, mamili ni moto na Lotto. Igera M-Pesa paybill 77700 andika kiugo muthigi ta account name thakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
twakirikia gucokereria tuthite wega mundu twina Moses Mwaura uyu ni director wa kambuni ya Design Key Builders Limited aria mari along Eastern Bypass Kamakis na ni njorua cia waki wa nyumba na design cia kiriu mwakira uria wothe ungienda kwiragwo kiria wege gukenagia maitho nowe ukiuka uguo wamarehera wamatariria uguo no mangikirutana ni ndakenye muno ni micoro ria ndona kinya riu ngaigua he ndare kinyira ria gucera njuke na nigetha tugitwarane gathabari kau na ni ndakena muno ni wira uria muraruta muthaka Negukire maundu magitagwo interior na exterior auto uria ugitutaririe na tutanakinya hau no wega kumenya clients maita maria maingi aria mwakagira ni akuma ku ta Design Key Builders client aria aingi twi nao a majority of our clients ni Kenyan diaspora tuna clients kuma USA tuna client aingi fiu turutite ko tuna clients kuma Australia tuna clients kuma UK tuna clients kuma Germany so those are major area kuria turutite clients aria turakira Kenyans aria mairi ku Kenyans diaspora shino turakira muno na pia tuna roko ke clients ona ni gukugu roka rino tuiona wale mana develop client across the board TABIKB ni to tuna projects kitangera ni ukora tuna project kabudo road tuna project along Mwiru we have projects across mundu akikorwo kura irutugeta mundu imo batha kana regiona ni Muthoni ndi Nairobi no ndenda tuthii ujakire mai mahiyo ni twikago twakaga across the country twirese kwa across the country so gutira hali tutalia abo ni Mombasa na tuliana we have done project there ogo ni Kisumu ya done project like street batwana ni gusetinyumba Migori so gutira hali tutaka ukiuga gusettle ni kumeigirira riu the crowd kuigirira kumeseta utumigirira crowd uri hana drawing ni kila mundu present yes how mana kiuga kingi tutanarikana thini fiu wa direct ya muthenya wa umuthi haya murakira mundu kiumbe cia uruti wa wira muri wa biashara commercial ona commercial no twakaga ona apartment no twakaga so gutini matutakaga so kulingana na client needs iria twamakora nacio niguo ya tiriri andu aria customer yetu na wangiri ni a residential tondu needs ya shelter ni muno ari how to sustain the need for food clothing shelter ni yo iko muno so ni kora kora andu a residential building ni twakigira muno no na commercial no twakaga no twakaga yes ko mudo ke kono na building ga kera kona supermarket ni tugutwara na tugutwara na safari andu magigira YouTube channel itu YouTube channel ya Design Key Builders kena Design Key Builders Design Key Builders limited ukigira YouTube channel ina those commercial ina residential ina kila kitu all those designs are there kwanza nda kile ni kinya horo wige new technology ya miakire nturono horo wige flat roofing icio ni joni gututariria na ni twambie ru thini wa hau horo wige exterior na interior ugo ni gututariria nyumba kwa mtameli exterior yo kana skeleton how the structure hana no leka hana naja ni mwena waja exterior ni different na maulu mele the type of design especially for residential building design ureda roof design kana flat roof design flat roof design is one of the modern designs that are there so na kwa modo kwenda nyumba yake exterior koro ina mahiga metawa bush hammer komodo kwenda yake hapo ni mali ya makoro ma protrude mashoka bona ngoko komodo kwenda yake ihuro painting ita or master type of painting komodo kwenda yake ikiro mazeras so usually some of the decorative technologies that are there yatuikaga nyumba mwana wanaja so mwana wanaja ulifanya mwana nyumba yake ya mafati for example the type of roofing that we have komodo ngemo gwake ni umutengereti regire na mukombo dali na mukombo wega muno no akina mabesha niyo kana mafati metago box profile kuma box profile heifati regire ya iguru wale letago versatile ifati diagora boro ku box profile au mahauli no akina ifati letago decra roofing ni kora one of the most common roofing that are there high class roofing taru decra iho no ru decra ngido consume mai komo kwa kwena kido fiori heifati leto letago roof shingles ni high class and decra
no consume mai mayo so ogoni amafati urede hane urede kuona type of fish hapo kanyo mai mayo ni kuganira shuga ni fati ya shuga mai kana ifati yayo ri de na hazard healthy hazard taru dekra ni healthy hazard ndio matiwe ni ukorani mu akiro he dekra na akiro kata anyoya mai mashu they are not safe for consumption tu hei fatria agora agora ko dekra leta ko shingo mai mayo de matire healthy hazard ifati yo ni leta healthy hazard no nyoya mai mashu no madekra dogenywa ndio ndo ya mateka kama haya ndio ya mateka kama haya so tukekwa device yetu turagushora ni mai turakuruta ifati wekera dekra ndokanywa mai mariko mashu no wekera shingo nyo kanywa mai mariko wekera basira no kanywa mai mariko so isho nisho lituriyo basically consultancy kuikana fully consultancy mundu ngenda kuigira murango wa office ndoke tumuhea free advice woka utoria chunisho tutirehagia mundu kukuria tugakuhe free advice niguo githii kumake decision yake urenda gwaka ukoro we well informed okay yes then you have to go wa exterior ni harokania na grounds uri uko kuhana ko ujane kitonya mutoka kadona muthondekete kunye kibaki yes that is kept to the tuika landscape designer tuoshorera uri nyumba kuja gukuhana parking yo kurogore da gari gere tuoshorera parking ya gari gere ogororenda for example ukoro wina ka garden a kitchen garden tubagushorera ogororera da landscape drone ogororera planter boxes mauro mashumode umode tudiato gushorera diterisho kwa diterisho okay na kinyamuge kamisha stondo ne wakenya muno ryo kututaragiria mbere atwabetie tafarira kinyamuge tuonia rege ni tawani mitandari kana muno hendiria ndakaga social studies mathomo bare bahuthagira gacwiri kana karuri ka 1 cm represent 1 km ndio version mo mathafu maria ndio kwanza precision yake ya design is millimeter so tuka to scale to millimeter detail so boroni murago tutitarane to na wa 1 meter 1000 millimeter so if we do for example toke kana 1 meter we na area ya 1 meter that's a big area but an area of 1 millimeter is very negligible so detail ya Kenya she almost 3 millimeters so detail ya kushioda she drawing millimeter scale okay asante tudietera mamuno uri wonangani kwa kile nyumba tuirio ha yes balcony na sio yo kero kuoneka na tuigire interior yeah duwe no gotoira for example nyumba yako bedroom ile shiko urenda bedroom shika na ikona obviously heki tukita master bedroom ikona master bath yoko ina idota bathtub shower cubicle dite shia yo ibokera kona kitu kitawa closet master mostly is encourage gakona master balcony ya master kumira no ruhemu rugyogoka uyaterere idenda bedroom shio shiko ikona balcony ogoroni kitu ta family room do is an independent room from the lounge ado a family no makona ka balcony in that family room so isho dito ile utura ya client where that bedroom shina ikona balcony where the family room ikona balcony you have an office do need to have a balcony so shuka ya part of that design okay that run horo lugha ha mashonette na kiore kigiki kia yumiri kawa no mashonette kana kinegia bangalo na ona bangalo no to shora in that YouTube channel ya design builders ni ukora design shoshote ginya bangalo we design them to interior detail twako head detail shoshote sha design so twapagia na bangalo tuweka mashonette tuweka apartment all those including commercial dakura nyoberia tweka gati shito no ginya yitokire moko mali military authority hitokire county government hitokire nema ibeza commercial na hitokire free because to yakani beta kiniki creation okay yes haya ekonyitarira ndemo konyitarira na other private developers todo ndiro ndo mo makiheberia ni buligi wa security purposes no dikitomi yao haswa no minigisideria ugakora ni kuri na andu maheberia muno gated communities ugakora ni kanyumba gakwa ni kahana kane ibange kahana kabe kahana ogo to handa ile yes actually developers ya meda agwa kama tuni developer maka ga estate okay for the estate ni twakita lino estate kata ugevita lo estate itago Victory Garden ya option yigitengera twakita ugyoka estate itago amani lijia utiveni haruyo nitwakita lino estate yo ugevia estate itago imani estate haruyo nitwakite so nitwaka even inside estate so ugyuma haure nyogokora
client yule reda kwa kuda in that YouTube channel ni ukora kwenda wala menda kwa estate mudu ni reda kwa estate yake na muda ikataida arenda kuda estate tumushora estate you have design estate you go in that YouTube channel YouTube kama shora estate akiendi yale kana tukama kila that estate tuweza kweli yale tukakora tumuheta designer tukamhe perfect yes wera mwego muno cio muratutani ndona guo na kinyagia design iria muhimbirie maundu macio mothe kunyonagia kinya design ukonia mundu haria siwa etagwa cockpit septic tank na cockpit kuria sockpit sorry haria hothe cibatie gukorwo yes in that design to wego kwa to kuhedi ciothe mundu wothe anaka nyumba yake agakora ina mistake ati actually septic tank haria tagirire kana agakatira tirini haria itagirire yagire kwa grade the professional wa hena advice no wage kuhedi ciothe kila kindu kiria kihaginya parking ya giro koya so ndio tukuhea detail ciothe advice yote akone gate urede kroi haka na ya twakwira dia giro ko haha ya giro ko handu ndo tumifanye septic tank ya giro ka kwina gate ni woitika yo kali yako ritare ndikai kona kuria thutha ikinyukie prodi ya so issue the advice ya tute ndukirutaga ndumaritia muno ria wathi kumacerera tondu asha ndita urato ne kitchen ni mathafuria wahikura kitu kinafika kale ndogeragia muno gwi compose na washara na mistakes toru skills ya kustia giri gutoma kuraga andu yaku na arata twashara ndogeragia gukira tutimira kila kindu no uri okenda device tukakimwira atiriri tondu kuri kindu gitagwo renovation twekona renovation yes if you want to redesign your house wakati wekanya mwitagwo structural engineer itwa ukaweka kindu gitagwo structural integrity ya nyumba yako kana no ihote ku redesign tabitie gwika renovation work twawekera structural integrity yayo analysis ya kone structural engineer ukatukira structural integrity analysis ngo tukiri design nyumba yako ndigakorwo tukwa affect ati toka ku redesign yewe so maundu macio mothe yeko analysis toka ku design la nyumba yako kwenda gari na closed kitchen nduko ni ndio korwa open kitchen toka tora gero thigoro tumomore thigoro na tukuriza wega and open kitchen house yes extreme makeover yes yes perfect thank you bro tukietera muno makiria ndakira kuona client anukinyagia aria magituma gukumane mundu wathire ukimukimwakira akiganira agatuma aratake yes to do our business mostly is all about referrals haria uria beka hau hange niyo yagirire gugwira atiriri hau hange ureka ucio urekindiri muthoni athiona hau no ukaga mostly is about referrals so we have done a lot of projects for different cars actually twikagira mostly kugirana referrals okay yes like on DKB ona we no thikironiyo yes a challenge is to utikiana kama mtu ndini wa sector no interested kumenya mtu mambo musemanya na tabariko mostly no to monitor to hemu yugoka dari na idea kile atari tugakinyira go satisfy their detailed idea no monitor mamwe and then reke no gukora mundu ungi arenda gwaka nyumba ya milioni mĩrongo ĩrĩ but budget yake ni ya milioni 10 on more tumanye tukako twemamo na more tumanye tukona muri wa industry yes ne kuna wakili ni hakopo wakili involved within our construction yes construction thĩinĩ wayo gũtirĩ thĩinĩ wa industry ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wayo construction nĩyo ĩkoragwo na conflict nyingĩ mũno tondũ ũnaigua mostly ũkotari na idea of what you want no nginya tũsaine kĩndũ gĩtagwo contract contract lazima no nginya tusaine kĩndũ gĩtagwo construction contract hiyo no nginya kwa na mũhuri wa waki atirĩrĩ twathiganĩria twaka nyũmba ĩno budget yayo nĩ ĩno na detail ciao nĩ ĩno okay thank you nituge ndoka na ndaikara guko muwaficinye wajira Muthoni nyumba ĩno renda ya 4 bedroom kana ke guthire ria ingienda njuge ya bedroom iko bitone cingienda yes bedroom nyumba ĩno ya bedroom iko nyire ni wanjira Muthoni eno kuma milioni 20 na nitwaiguathaniria na twina agreement na hena wakina ciothe yes mbeca ici ndarutari gucitiga guku we akwambere tunguriha na faces kana ni nguriha hamwe ciothe kini kio kiurie kia mbere ningi no tucoke nigetha ndikiu kingi good wambere to ugo agweta milioni 20 ndio kuigana twika maundu ina professional way
milioni twendi ate kugweta he document yetagwo ikomya ko yetagwo BQ meta BQ no ne BOQ bills of quantity ne gutima tugatara kuma foundation tukuhũthĩra cuma cigana ona tukuhũthĩra mũthanga igana na mahiga maigana na ikoragwo costing ya material ciothe tondũ gũgwĩria atĩ ta gũgĩthiĩ rũbĩngĩ ina box profile ina versatile ina decra or type of material ya rũbũri ina cost yayo attached to that. So we have a document called bill of quantity ĩrĩa ĩkoragwo yonanĩtie nginya gĩkĩro tairo tũgaikara nĩ mũthemba ũrĩkũ. Yes, ni mwana ni mwela ibo na taifa na kuhũthĩra cigana. Okay. So BOQ ikonania cost icio ciothe. So yashika cost icio ciothe iyo nĩyo tũribaga nayo. Kuma he BOQ he document iyo ĩtagwo thĩinĩ wa BOQ ĩtagwo schedule disbursement schedule ikonania foundation fees ina bia cigana na bia cigana slab ni bia cigana roofing ni bia cigana finishing chairino. So turathiĩ ikereka gwĩkereka. So tutioyaga bia ciothe kuma gwĩkĩra ndio tũkaĩ phases. Okone foundation ile tukuhũthĩra bia cigana foundation. Wow, how atikereka mũno. Okone mahigari tukuhũthĩra mahiga maigana atĩa thĩinĩ wa kĩrĩa. Togone roof tukuhũthĩra mbeca cigana thĩinĩ wa roof. So ithu tuoyaga tuakaga na phases. Foundation tutarĩkĩtie kwaiganĩra tũtingĩthiĩ mahiga. Ona rĩrĩ inyuoge mũtikangĩo nĩ client. Yes, so that one method you told them to reduce chances of conflict. Twarikia that phase to America, we are satisfied. We as the developers, you to get a grant. Kogo beshiri da kuto haya ni shekinya material na riba. Material and labor. Yes. Asante. Thank you. Na obu maruga thini wa YouTube na mishoro kutaka muno yona ni guthie jokerero igina rigini tonde design njega muno na no mwina professionals all the. Yes, tuna professional tuna architect, registered structural engineer, tuna registered QS na registered contractor. So modoma moja tuikaga na within the line of the regulated line of profession. Ndio washurishe ciothe ni manacio nyingi gukweka na tukirekeria ndio makonjerete ndacemania nawe njuri horo wigie alarm system horo wigie security maundu maria mothe mu incorporate gari maria matari miako-ini ya hau kabere horo wigie solar systems horo wigie gate ndirigwa gate ni kuri cirake automated technology na ndio na mumehembirie muno indo ta matawa maya sandaria cianyu cikiri on point. So kiruka turekari turageria guthina modern technology. You know the world is evolving. So as an industry we should also evolve. Kuna kitu gitagwo modern technology in our design. So kitu kia mbere modern technology we embrace, the security system we embrace. Kitu gitagwo smart building. Anybody who wants a smart building, we also embrace that. That you can control your lighting system or your security system from your phone. Wow. Is there. You know, the modern technology, the smart building, whereby you can automate everything, you can control everything from your phone, including the lighting system. So any technology, so evolve with the world, because the world is evolving. Are we evolving as an industry? So if you can design Key Builders Limited, you try to evolve with the world. Okay. Yes. Thank you. Muno tukirekeria ni maungu ga horo wige design cia America ni gonaga nyumba ta icio. Ni wega utwire kuria mwiroreri angikwirorera angikuruta ku YouTube-ini kuria mangikuona wabici-ini namba cia thimu ni tondu ithu twikimo gia gutherema na tungikata barere no na twage kumuteithia kana korwo na handu angiuria ciuria imwe iria nyingi tondu ni undu wa mathaa tutingikorwo tukihota gucokia koguo kanya gaka ni gako. Mwirero witũ nĩ thengiĩ mũno. Ũngĩenda gũtuona ta Design Key Builders Limited, ofici itũ Eastern Bypass, Kamakis, building ĩtagwo 3 unit complex to second floor. So ũngĩenda gũtuona online, because to online, twĩna YouTube channel where ũngĩona wĩra witũ. YouTube channel witũ ĩtagwo Design Key Builders Limited. No thiĩ hau subscribe na wĩrorere design iria twĩnacio, twĩna more than 100 designs iria YouTube channel. No tuone through Facebook and Instagram page, Design Key Builders Limited. So to Twitter, Design Key Builders Limited. So website itoni www.designkeybuilderslimited, designkeybuilders.com. So email itoni inquiry@designkeybuilders.com. Namba ito ya thimu ni ya ofisi ni 0741 065 277. Hiyo ndio namba ya ofisi
0765 0741 065 277. Namba yakwa personal au ukienda kunjariria personal ukienda ukorwo wina console wina inquiry yothe ni 0705 042 577. Hiyo nayo namba yakwa personal. Ni 0705 yes 042 577. Yes. Thank you muno twakena na no wega kwira muroreri ni undu wa mathaa na ringiri ndagika cia koro cia kunderera nini ndakonda twarwo through cia models kana design ya mena cio na ndakena muno nakinya mwena indo iretwo strong room kuria mundu kungigwo giteri-ini wathuka ukorera na mundu ndamenye kuria worera icio technology ciothe araniria hamwe nake na nigetha mukomiteithika Moses Bora ni Jorua Origi aria mahimbiirie new technology wakine maundu meru akikoni design ya China kuria guothe umirutite kinya Dubai Towers okoni urenda kumiaka acio mothe ni makoragwo magika ni tondu marongorerie gutigirira ni makira andu nyumba na nigetha magika magakorwo maiganire na ni twakena muno ni kunyitwo geni guku Karibuni sana. Nina mbere na gutherema na kuruta wira mwega ni njo turinitanagira mahinda kwa mahinda hindi twenda kuria kiuria hindi twenda mwiroreri witu akorwo agiteithika tugakimwita. Asanti sana. Ni ndire no ndugi ngiongerera no gukena ndakena ndathoma maundu maingi muno ona ni ndaigua maundu mamwe ma maria itaro ikogo tukoragwo tugithoma hindi rĩothe mũrakona andu taya onjoria mari mbere itu bakoragwo makiamanĩrĩria kinyagia nani ndiri undu ngiongerera tiga ukiuga thĩinĩ wa YouTube ugiethe Design Key Builders Limited okuno guko kiruta contacts cia social media no magitagwo acio namba cia thimũ icio makorwo magikiheana na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari tabarĩra nayo ni IKUMBI RIA WONJORIA. Asanteni sana undu gwitwo Mary the producer wa tabarĩra ino ya IKUMBI RIA WONJORIA oro hamwe na ngatha iria kinyitiririe mwena wa kamera tugacokia ngatho nginya gĩkũrĩ editor na aria othe matumĩte kĩpindi gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Asanteni sana nacio ngatho cia mwanya nĩ gũkĩrĩ Design Key Builders Limited aria makorwo magĩtũma tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkĩgacĩra na njĩra ndaya muno makiria Ngai wa mũrathime thĩinĩ na mbere na gũkenera tabarĩra citiganĩte na tabarĩra ya Wonjoria ũrĩ mĩkoraga thĩinĩ wa YouTube na kũu nĩkuo tũrĩkoragwo tũkĩaranĩria no ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ thĩ page-inĩ yakwa Muthoni wa Wambugu Nyarari angĩkorwo harĩ biacara ũraruta angĩkorwo harĩ kaũndũ ũrenda na angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩarĩria mũingĩ na kũmatara na kũmabundithia Muthoni wa Wambugu Nyarari. Until next time, God bless you.